Thi-ini wa riboti iria tekemanitio kuri thirikari ino ya kaunti ya Kiambu ni Ruhonge rwa EACC yonanitie kuri na mianya ingicungirira ngukumio ya kigina kia muingi. Mwanya wa mbere wonanitie ati kigina gia ciringi mirioni 3.2 na ciringi mirioni 2.6 ni ciarihirwo kuri andu aria maheanaga indo kana motungata matiganite, marihi maria matandikithirio kuri mutambo wa IFMIS, undu uria EACC irauga ni mwanya ungirehe ungumania. Uthuthuria ningi wonanitie ati ungania wa igoti ria kaunti ino gatagati ka mwaka wa 2016 na 2017 ni wacokire thi na ciringi mirioni 135. Mwaka wa 2016 gatagati ka mweri wa mugwanja na mweri wa Dithemba, kaunti ino yonganirie ciringi mirioni 321, no mwaka ucio warumirire ihinda o tariu igoti rigithie thi nginyagia ciringi mirioni 145. EACC ikiuga ati no uhotomie motungata ma thirikari kuri aikari a kaunti ino ya Kiambu. No kuringana na gavana wa Ititu, ungania wa igoti arauga ni wongererekete. Mbeca ni ciongererekete gukira uria ciringi ciongerereka hindi iria ingi yothe. Oho riboti ino yonanitie ati thirikari ino ya kaunti ya Kiambu iri na akaunti 28 thi-ini wa mabengi matiganite, iria kuringana na riboti ya ruhonge ruru rwa kuhurana na ungumania, mathabu ma riboti cia akaunti ici cia bengi tianeanirwo hindi iria ruhonge ruru rwekaga uthuthuria wao. Namba cio ni turataririo ikinya gwa ikinya ni turathie na mbere kubundithia andu aitu nigetha andu aitu wenyewe mamenye ati mundu agika mahitia agakua mutharaba wake wika. Ona gutwika riboti ino yonanitie ati no gukorwo na marima marorera mbeca cia kaunti, riu gavana wa Ititu augite ni haririe gukorwo agithinga marima maya kaimana. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.